riri. Wata huu kukuringama. Yako muringa. Arumene akumbana. Ona wangu thari. Mwana ni njohore. Mwambie nifungue anipe kaba umia. Ndio marinda. Hata 5,000. Taubia marinda mana kumenya. Ugioka goko. Ndio gwetera gwaku. Ndikubetera gwaku tondu kamkoje kwako. Koje kwangu. Nona mukagwa kesa ai. Ndirai kwira atiriri. Ndinagukenia no ndirai kwira ati wathakana ni gutigane hamenya. Ndunangenia ni riri. Mamenya korwo we murata wakwa. Ndio ngura kinjira. Yes. Uregeta kujikiria biari. Uregeta kujikiria biari. Tatiga. Ade mana ngiri. Ujikiria ngiri thano thimu-ini. Nenge ndeto ici. Ina mbia ndake. Ndai kura mukagwa no ekumenya twende. Gwikari tio gikirio de gukuhe nginya cai gwakwa. Ko tari hadabu na. Sai ni kuga atia. Ko tari hadabu mundu uyu. Ndioi. Maria mothe ndana guteithia ri. Mada kuripuka ne maripukia ndienda kumenya. Ya ndihota coka aigwe. Ndikwenda kumenya ona we ndi muratawe tiga toguo. Ujikirie ngiri thano nigetha nyume haha. Ithake nacio wika atiriri Wani na wiki nyima ile kwaku gutire kona ukanyuo. Kwaku kure kona kwanyuo wada hu. Kari kigiki. Wada konyonia atia. Niki giki. Tene kigiki. Ukomaga gwako thiko cigana. Ukomaga gwako thiko cigana. Ndirakwira atiriri. Ndiakenda kumenya. Mundu ni tuika. Ndigutura nawe uhuthagira ta. Mundu atuika mundu mugima. Ndiwa gituika. Tatuika utagiria kugia na hakiri cia mundu mugima. Ni ndukonumira gwaku nie. Uragi ugukuta gwikate. Unawe ni kwajagira gitio. Warigia ni kujagira gitio na ndigukuhenia. Ugukia handu ona gute. Jikia ja ndiramaka jikia ja. Ndigutura. Ni uranekera bia. Iyo nyumba ni ndiha. Ndiri kuhega nyumba. Ndienda kumenya ni urihaga nyumba tondu komaga ku. Ndirihaga nyumba ni maundu maria ika nyumba iyo. Niguo uguka nginya gwakwa mucii. Yes. Kuthukiria. Iya wende akuhurire thimu uranengera niguo. Toni ndire mundu. Nikio korwo wagite gwaku nigetha uke gwakwa. Bas. Na kwa ngombe kosa nini kwako? Kutagikigia na umu. Acha unu maraya wewe. Kagure. Ugia na umu. Kujira. Nginya cai. Yes. Gwakwa ndinyua cai. Riu njira ya kunde. Ukunde nani thukie gwaku. Tutafanya hivyo maneno. Tugithukanirie tuone kuria gukugia. Ni nguikara uguo ni gwetha arume angi. Ndi kwenda wana ni. Please. Uthikiririe. Tafadhali. Uhenie. Iyo wajiri ni kujikiria bia ni wajikirie. Ndio MT. Niku. Ndiye muciĩ nĩ wĩrĩgĩte gwakwa. Nĩndiroka. Tukĩra nginya kona mũndũme naku akĩngũrĩra thambutha. Thiĩ naku agĩcoka umehaka na igũrũ. Nĩ ume kana ikare. Ndienda kũmenya. Gĩa hadabu nawe. Tiga gũtuĩka ona ikĩhũngũio ũguo. Tuĩka mũndũ wĩna principles. Mũndũ wĩna ũgĩ. Ndoka nĩ ũndũ wa kũnengera thimũ maita merĩ. Ũrĩa we mwana witũ wakwa na mwana witũ nawe wa mũico nĩ waku. Utanifanya hivyo madharau mimi. Ukieka ate. Hautaniletea nyoko zako unasikia? Unasikia? Wewe usini waste. Ndio alikwenda kumenya. Utani waste. I tell you. Na tafadhali. Kwenda kuitokia nogia. Tafadhali. Usikie kana amenye. Usikie niguo ndakwira. Ai nige kati. Aye. Ndikia kiria ni nyamu icio usikie. Ndiguikiria ndikia kiria. No. Ndikuruta wira ucio ni. Ni maro mangerauga ndimu. Kagure. Oh. Atiri wanta kukuyu. Ndio tigaithanagia na uogo ngithiri kwendagiria imwe marigo. Ndia kuri ni wangu tubicia ni. Ti wa tia gutinda kimuhenia. Kuhenete maita maigana we. Wanengeire thimo maita macio Kagure ndigũkũhitha. Ũyũ nĩ anyũmbire tondũ mũtumia wake wa kerĩ. Ate tukao tuli urata. Na nimesema leo nitakanyaga hii nyumba. Jua nisaidia sasa. Wata huu. Dada inagia. Ando karuta ndi mugoroki we. Na mbari cia ucio theri ndigũkũhenia gũtingiaga andũ acio. Abatiga kũndua mũndũ mũkĩgu. Andũ atatũ katongoria gatagire. Ndatuire ndaigua harĩa ndatuire ciothe mwari ya gũtirĩ mũndũ mũgoroki. Ikira mbeca ũnjohore. Atwaragwo ũguo tondũ rĩrĩ. Tatiga kũnja atwaraga ũguo nao. Amenyeire kũndũraga ũguo. Kumwĩra atĩrĩrĩ. Ni ngomba cia nyinyi rĩ tikwenda. Tani anekera mbeca ndimutige. Tia kũgũrũka mũtumia reke ngĩkwĩre. Tia kũgũrũka. Anekera mbia. Hebu mwambie anipe pesa. Kuria ndiroria atiriri. Anipe pesa nirudi kwangu. Hivyo namuke gwakwa gwetaniria pesa guku kayo ona atari andafu. Agioka na akoma gwakwa ria kometeja. Akoma gwaku agire kumwetera gwaku niki. Hura na kabakuri. Hiyo ni mũndũ mana koyo. Tiga yeye. Huyu ni mũtoka na gũkũ. Toka na gũkũ. Wanda huru. Kana wanda guguta kana ni wanda buru. Ukijana wewe nyendete ndwamenyaga. Acha.
Ndakuria atiriri. Mugikomba na ri wanda hu. Uti ukomba na twakomba na. Wanda hu tamba ujira. Wamba utanjira atiriri. Ni muhiki wake. Ni maita maigana ngwitagia mbeca kanjira nduri. Na riu ni ombanete atiri kuri kundu. Ithe nake ndauga atĩ Ore ha nyumba maita matatu niguo. Ari hagia nyumba mieri 3. Riu nyumba ĩrorete kũnyitana. Uyu mwanaume wangu. Ura mũndũ ũyũ. 3 months. Cash money. Yaro beri arugame. Atie kwenania. Ndi ngesona kagiuga ũguo. Na ndatiga nginya ndani na sai ũyũ ni ndi kwa mũthuru wakwa. Pay my house now. 3 months. I tell you. Nukuona mwĩtĩo. Ũrĩ mũndũ nomo. Ndio Kagure no nĩ mũndũ civilized ri. Wata hu kukuringama. Ya kumuringa. Arume ni akumbana. Ona wangu thari. Mwana ni njohore. Mwambie nifungue ni pesa. Kaba umia. Umia marinda. Hata hete 5,000. Taubia marinda mana kumenya. Ugioka goko. Ndio gwetera gwaku. Ndikubetera gwaku tondu yo kamkoje gwaku. Koje kwangu. Wewe kwenda kwa sasa ile gĩkombe kĩu. Ana kana ngoi tige kuhasa. Ana wanda uno gorete gĩkombe gĩkĩ. I tell you. Uyu akĩrĩ mũgũrũki wa mũndũ. Sasa gĩkombe kĩu gĩakwa. Ndakwa ndiuka compound ino anyota hete mbeca cia mĩeri 3 cia nyũmba. Wanu wao heaga. Mũndũ ũmwe okĩte gwakwa nĩ akomaga ũyũ. Wanda gũgũndũĩte kĩ? Matigũkũhenia. Nyamaza. Cinema ukomaga na mũgũrũki. Ukomaga na mũgũrũki. Ndire ndo. Okĩte gwakwa nĩ akomaga. One day. Sijafika hapo. Ukomaga na mũgũrũki. Sijafika hapo. Mũgũrũki nawe ngũrani ĩkũ? Ndakwĩra atĩrĩrĩ mama ũthikĩrĩrie na nĩkĩo ndaikara thĩ. Gĩkombe gĩkĩ cite cai. Nĩ wakĩnjitĩra cai mũndũ wakwa. Na rĩu na ũndũ ndũkanjite waku. Mũciĩ Wanda hu rĩu nĩ kĩta gĩkĩ rĩu ũkũ. Na rĩko nĩ mũndũ mwega. Ona tiguo ndĩrari. Na rĩko nĩ mũndũ ũkĩthambĩte. Ndĩthambaga ngĩkoma. Nĩgwĩthamba ngĩthiĩ na barabara. Kĩa kĩrai. Mũndũ ta ũyũ rĩ, mũndũ ta ũyũ na ũkorona. Na ici nĩguo ona njĩra mũndũ ta ũyũ. No rĩrĩa wanyita na andũ moguo rĩ, ũnjĩtaga nginya sweet my sweetheart ũguo we. Njĩra ndĩ mũndũ mwega. Nĩ mĩario ya mũndũ nomo. Yes. Akĩhita kujireti down. Oh. Akĩnyũmba rĩ, ndamenya ndĩ nomo. Ngakonya gũkũ. Ũguo thaa iria ndĩhĩra nyũmba. We. Yes. No rĩo. Ĩyo hu. Ndigwa ni taingĩ kũra gataingĩ. Reke ngwĩre ma. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kũndehera haha. Sasa atĩrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kũndehera mũndũ ena macuka marenge. Mũndũ ũyũ rĩ. Tiga kũnjohora mũndũ ũyũ. Nĩ ana kũ gwitũ. Wanda hu no irima rĩa nyoka ũtangĩingĩra. Acha tũtirĩ twakinya hau. No rĩa nyoka. Tũtirĩ twakinya hau no ona no ũrora hiana atĩa. Ona hana tewe kĩrĩa komeno. Ona kũu nĩ kũnyarara onawe. Nugu. Hiyo ni kunishukia. Kai. Ni warigia rĩ. Ndakwĩra ũndũ ũmwe. Ndakwĩra ũndũ wa ũcio. Nyũmba ĩrĩa ndũkaingĩre. Ũthi kwa warigia. Nĩgũgĩthiĩ kũrĩa ngũthiĩ. Kũrĩa ngagwĩra. Ona ndikwenda thiĩ ũkagwĩre naku. Kũrĩa ngagwĩra. Thiĩ ũkagwe. Ndiona no njũre na thiĩ kũrĩa ndũkaingĩra. Go. Nĩatĩa ngwĩkĩte nĩgetha tayari ũthiĩ. Si tayari ushaenda. Enda. Kunikosea heshima. Enda. Thiĩ ũkaheshimiwa kũu. Marinda maerũ. Na mũndũ ta ũyũ nani ũrona nginya. Na maerũ na magilini. Ndũngĩmenya agĩthiĩ na gũkũ na agĩcoka rĩ. Ũmenyaga kũrĩa arathiĩ na agĩcoka gwaku. Mũndũ aigua ũrĩa mwĩraga. Na ndũkagerie kũhinga mũrango nyũmba ĩyo. Ndakwĩra gũkũ ndũraingĩra. Ndũkagerie kũhinga nyũmba ĩyo. Ũkũmenya kagũre nũũ waingĩra gũkũ. Ukagerie. Usidhubutu. Ũingĩra mabati-inĩ. Nitabomoa mabati. Kana njũrage ndirisha. Kana nyingĩrĩre cumuni. Kana ngĩrare haha. Sawa? Tũmũhaka nyingĩre nyũmba. Ũraha ndĩhumbĩre igoti rĩakwa. Njuge ndikĩrĩ mũciĩ. Ndeto ici itirĩ iranyingĩra kĩongo. Wakĩnĩ. Yesu.
Mũngĩikara atĩ ciana irĩ manyagu mũrarĩra ciana atĩ ciana ikurerwo ũguo. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kĩmwe. Arakwĩrithia atĩa? Kana ndigũkũnĩkĩnia. Sibotora ndĩrakwĩrĩte. Mũthuri ũyũ akoretwo mũthuri wakwa mĩaka 12. Mĩaka 12 tũgĩa ciana ici. Igĩrĩ. Agacoka twabĩtania akĩnjĩra nguo ciana ciothe na nginũka nacio tondũ mũtumia nĩ ciana. Ndinũka nacio. Ambĩrĩria ndathi kwa athuri moka mamũbĩrĩga. Maugire atethagie ciana. Na akiuga agatethagia. No acoka gwake. Njĩka nĩ tũcungwagĩre. Acokire akiuga arĩtethagia mwana ũmwe na niĩ ũmwe. Ngoria atĩrĩrĩ kaĩ kũ mwana ũmwe kakwendagĩrĩra kũu gwaku na ũrĩa ũngĩ ngĩoka nake. Kana mwana ũcio ugĩte ndethi ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ thikĩrĩria Madam Chief. Na tondũ hihi no kone akwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere ndiĩkane akwĩre kĩrĩa gatũmire athi. No ugire. Tikana na bako thiturarĩrie ciana. Kuthi mũndũ no athio na ũngĩenda kumaga roti no uthi na ũndige oku. Okay. Turarĩrie ciana turarĩria gũthia. Haya. Mwana nĩ ndeithagia. Athuri moka gwitũ na athuri wetu atĩa. Agwa nĩ tware manwa ũtethagie ciana. Ĩteguerirwe. Nĩguo. No kiuga ĩ wacokire kuoga tethagia mwana ũmwe. Harĩa mahĩtire no handũ hamwe tu. Tondũ mangĩaugire na ũteithagie mwana. Koguo kũrĩ ũndũ ũtamerire. Ũraria atĩ ũhoro wa mwana angĩkorwo mwana mwĩna ciana igĩrĩ rĩ ũraria ũhoro wa mwana ũmwe atĩa? Ona ndĩguo ndeciragia atĩ twĩna ciana igĩrĩ. Thikĩrĩria. Rĩu rĩ. Haya. Aria wega tiga gwĩtua andũ more we no. Ciana igĩrĩ nĩ ciao. Twambĩrĩria bau ciana igĩrĩ nĩ ciao. Na nĩ ngũgũtandĩka. Ũtandĩke ũ? Teterera wa ngona. Teterera wa ndandĩka geria. Geria. Teterera wa ngũraga. Thaa ici ona nĩ mũtumia. Ya no gode. Jaribu uone ona nini you are nothing. Barandere. Can you shut up? Ndekira. Ndauga tũrarĩria ciana tũtararĩria gũtigana kana. Ndũkĩmwĩrakire. Ndirakira nĩkĩ? Ndararĩria ciana ciakwa. Atĩrĩ we. Tia koja no menya atĩrĩrĩ soga kidogo. Pande dia na kunduka nungere kidogo. Songa na huko. Na ũyũ rĩ? Ndauga atĩrĩrĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ na ndakũria kĩũria atĩrĩrĩ. Ũgũteithia mwana ũmwe nĩkĩ na heri mũko na watoto wawili. Ambe mwĩre akire nĩgetha ngũhe ũhoro. Ndakire ndakirĩte ũraga kwanja nĩkĩ na ndikwenda ingĩ. Kabaragia na twara agia na kanyua. Kĩgutindo kĩorotana. Nĩ ndũranjorota ndũkanwa kwaragia na njara. Hayo watwĩkire ndũ. Ndatwĩkire ũgundĩrĩ. Kwani ulikuwa unafikiria ngatura ndeke nawe yaku? Nĩkĩene ndingĩkwenda gĩtayo niĩ. Ni wewe ũngĩke kwenda ngũtware. Uoni venye umesema. Ũkarikanwa ka mũthemba ũrĩkũ gaka? Nonsense. Beana ndeto cia ciana nĩ citurarĩrĩria aba. We. Tikunjorota ndakĩra ndũkanjorote. We. Uranjorota bwana na kanyua. Nakwambia msinidharau kwa kuniona mimi mwana. Anu manansi. Wewe na madharau muno. Na wewe rĩrĩ. Aje kile kĩmuretire. Tupatiane heshima. Ndakanume nonsense. Aje kile kĩkuretire aba. Nĩkĩo ũragio nonsense. Ndurapata kwaje kile kĩkuretire aba. Haya. Rĩu rĩ. Na ndũkarie. Tũtinda ũkiuga rĩu. Ui. Tũgũtinda wapa ũkiuga rĩu. Tũgĩora ruga. Mwana ugiro tethagio moyo ngĩkarugagira ndogo. Kana kabyaga ndũĩ. Rĩu ũranjĩtire njĩke atĩa? Tondũ nĩ araigua nginya akwaria ciake na arie ciakwa. Ciothe. Koguo ndibatiĩ gũkonde handũ harĩkũ. Madam Chief, mwana ũcio nderwo niĩ nĩ ndeithagia mwana wakwa. Na nĩ ũcio ũngĩ nĩ wao. Ũcio ũngĩ rĩ. Nĩ rũgano na rĩu ũrĩ na ndeto icio. Tondũ ũcio ũngĩ niĩ ũguo rauga nĩ matũikarĩte mĩaka 10. Simundu akajuka na ciana icio ciarĩ abororia matono ora manio. Wanjirĩti wakwa. Ndakurite waku nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũtũra rumaga na kuonaga mwana takate waku ũtinda gwake mũkũma. Wakomaga tware. Wakomaga thiko. Na ndamũrora thutha ndonaga mbere nĩ wĩra uthĩno nĩ ndĩramũrora ũguo kamaka tondũ warĩ kidogo. Ndiramaka tondũ warĩrĩ angĩkorwo ciana iria tũracia ikũrerwo nĩ aciari mũthemba wanyu rĩ ciana ici ikũrereka atĩa? Ciana icio tũra expect itwĩke kĩ? Ciuga tunaelewana atumia ciona matenge ya atumia mandu taya mundu cia gũtarwa mundu tona ndangĩgĩa mutumia angĩgĩa tukie u tondũ mundu atukagia ithe kana nyina angĩgĩa tukie rĩu ndamũria atĩrĩrĩ ta nĩ heo ũhoro wa ciana icio ta nĩ heo rĩu ũrĩa ciana icio ni problem yakwa ni ndiramaka kana nĩ mũraikara kamũtira ikarania but my business is the children. Ni thĩna ũrĩa ũtũmĩte njũke gũkũ nĩ atĩrĩrĩ ndinũkire na ciana igĩrĩ agĩtwo nĩ athuri na magĩũka na athuri makwao akĩrwo atethagie ciana nkwa nĩ anogane niyo na ngiuga nĩ sawa kũnogane niyo nĩ sawa na ndĩarĩ wake niyo ndarĩ wa baba wakwa. Rĩu ndamba gũkira nĩgetha ũharie ciana icui acokire atĩ agatumanaga mbeca agatumanaga ũteithio nĩ wa mwana ũmwe atĩ ũmwe nĩwe wake kuna DNA test wekire ũkĩmenya nĩwe waku ũmwe kana wamenyire ũmwe nĩ waku ndandũĩ harĩki ke konjire kana ndarĩkio kĩnganagĩra mitho bagu we
beana ndeto cia ciana na uge kira gitu beana ndeto cia ciana Leure. Na tukiuma hapa ndenda kumenya kwanza ndenda unjire atiriri gutire hindi unge gucoronga ciana icio wina cio miaka iyo 12 kana miaka iyo muikarite nacio ciana icio ni ciaku kana mwana ni mwaka mothirite cibo twatigana aramenyire mwaka umwe mwana ti wake na ciana tuikarite nake miaka 12 no wanjirire ni ndeciria ni ciakwa ciere we hakiri ciaku no ikumenyithie mwana no umenye mwana ni waku no wanjirire we ndenda kuria atiri na ngimwitikia ndakuria atiri wamwitikirie tondu we wi nduma ine sibure kengwire uria kwathire muthuri araturite anumite akinjira gona ni nyumagare ndio ona ngadi mundu na ciana igiri angithiko tiguairaga tiguanjiraga ukinjira ciana igiri ugutwara ko umagara othi angathi na ninge mwira agatoka akaburaga mwana ucu mukuru amuburaga ta mboco erwa ni nyina anga ndaraba na ciana ciake no ndarakadire ngimwira no akwete waku nikio kumwira ogu ni gwatumire mwana atukete waku ona ungimuroria ogu no uri mwana waku ndaere ndakuria atiriri ni gutia kuria mwana nyina akaigwira nyina wa mwana aturia maturaga kwa nyina mundu aturaga mbagirwa kwa nyina na ria kwa nyina ndamenya gwake kuria gwaki soka gutinda ukiugiria mwana ti waku atuika ti waku ndukajorote ndirira wajorota kandari gwaku na ole ndukajaririe wajaririe ndure gwakwa rira ndari gwaku wajorota no kaninga no kambura no isi ndogekeria geria jaribu ugikate ndugeria wone tigano ndwachibwa ha riu ri tukikumani oyo yanja ndugekire aria what's wrong with you no tiga kwaria wana mario boro ura uama unyamaze niongee na mimi ko tarati agioreka atia ruga kanyo who are you I am ko tamenyete ndari ukindete gwaku kana ndu rarikirwo ni niyo ora ndo murige twa kurigwa kira tageria kunvutio ne atia akijira ndekeje ndukire kejeria rura ndurahe kahinda ndia ko kahinda na utonda ndukiarie mwana akijira ni mwana ti wao we niwe wakwenje mwana ti waku no wajirire no agikwira mwana ti waku ri mwana ucio wa miaka igana agikwira mwana ti waku ri ari wa miaka igana no ukimenya mwana no wao muno ni nyina kana ithe ona ithe kai ndio atiriri kaithe ari nduma kaithe ari nyina ngijira mwana ti wakwa ni gwitikia ona hana we na rira ajira uguo ni no ndabire ukarora gani ai iniro rutiri yakwa matu macio ti makwa ruwe ni kiga twa witiki uguo we nkurora wabo we ungira muthuru waku utimona ti waku tu the timorari tondu ndenda ukundirikana atiriri ciana icio no icio okite haha ukienda basari ndio ndajirite uguo twana tonga kuria atiriri ukai twana tutu twetu maatha tondu twahana uguo na ngikwira atiriri kayaba ni we weciarire no ndikana ngikwira uguo ukinjira ati ndwarito ndwarito riu omuthe tondu ni wero mwana are urere riu ni bindi riu mani wa matera riu ne ndonire ndio ndiamenyaga ari mukunike ndio ndiamenyaga lakini wakati aliniambia mtoto sio wangu ngiona heya nani ma niko ni ndethekia kitu mwana wakwa mwana ucio ungi wake nake ashugulike kana ndabirogero no sotetheia ucio kitatheia ogere mwana ucio ri umugere no sotetheia ogere atiriri ari heitho wa mwana ucio haha tondu anjire mwana ti wakwa ndakuga atiriri ucio urauga ti waku ri ndenda haba urute 20,000 iyo cia rute tuke DNA cia DNA cia DNA nigetha ucio urauga ti waku ri akora ti waku kuna ri tumenye cira urateki mukondo riku no menye so long as muikaraga na nyina wa mwana na mwana ucio aikarago ithe ni ndio kula ikaraga miaka 12 mukubio ni taitudi gwaku kai mutathomaga watho okaga githiaga ruo ona ngitaro wega ndikinyete miaka 12 tondu aroka mweri umwe agathie agaikara mieri iri agathie waumaga uguo gathie na hindi rimwe ni riathire agioka bara kuguru nginya kuma kuguru katia gwake tu agioka na nda ya mwana wendaga ndore njikarite banginya riro kanyuna njara na unyune maguru ndakuhurire ko na riu niro hindi naigwa tenge kuhura na niko etherere ndui ubura na gari gutandike ubura na gari gutandike we ndakwira tirira wangu no gutandike we tora tirira wangu waninga no wajira atenjete gutandike jaribu umenya ko wa na haha no ti guthaka nani no muri ati kujariria ugu riu tirira tumia na mboco koro kimenyo ugu
ndugu kuhura ta ngano ona ni kwa mucerere thikiririe ndirakuga atiriri mwana uyu ri ndakobe wiki imwe ukena ciringi 20,000 niti na na mbeca to icio we akoro nduri Nĩguo ũrakararia mwanake waku. urakararia mwanake waku ako nĩ njethe mbeca no rĩu mwahe kahinda ruga kaĩ mbeca irauma kũ na kahinda kau uretha mbeca mwana ukorwo ugiteithia ũrĩkũ kidogo ugatiga kumuteithia ni niteraria ugatiga kumuteithia wa confirm ti waku ati wa confirm ti waku na gukonifirm ni kureta ngi pesa cia DNA Madam Chief ngaberia kumuteithia twa confirm hapana ndio no gam mwana ucio no nginya arie no nginya thie cukuru no nginya ke maundu mothe ndakira ithio cio anjire ti ni ndirithe we undereka na tiaragiririo nguoraria undereka ndarona ta mutumia wake ataraga ndimutume igoti-ini ati ndimupe marua muthi igoti-ini ona tungithie kuno nguga anjire mwana ndenda kwira atiriri wona wathi kuu mutararia ugu muraria ri ugo turaria ri uguthii ukitire DNA ngiricio thate ukitire cia wakiri uria mugathie nake arugamirire ukitire maundu macio mothe kondenda kuria atiriri ngiri thate ni uretha in 2 weeks nigetha nine niko buka DNA kwa government wanyita proof kana mwana ucio ni waku kati waku tondu ndingigwitikiria mwana njui ni waku ugeti waku acoke kegicini utuike mwana ni wakwa tondu uyu turathi kwa thirikari tondu no kutungeoka turathi kwa thirikari tondu no kutungeoka private no nikuo mahongago masikia ana kwa thirikari we ona yutakina ta mwariti ndiakwira uyu ona gatumia mothe mabanene riu arona ta kau mutumia wake uria ajaragiria we na gitambura ni kirau ni ara we kira we tigana nani tia kunjira ngire guko ni gwaku guko kura wangiragia miaka 12 muikarire atia muikaraga atia thina mutheri mundu agutura ariaga kwa nyina tegwa gwakora kama ito gwene ngaragu tondu gwaku ndungibota kugura ndwari ungibota kugura mutu waku no uthire okare kwa nyina waku kurira responsibility olo turaga na igire muoyo igire haha we wacha niona nikora ngoro waku ndingire kionje ndingithiaga na wheelchair tiguendaga mwanati wakwa nie mwana njiriti wakwa na ndogamete na uguo negwitikitie muno ndakwira ona ucio mora kure ugithie nurateithia ugukuwa mothe utabemba ucio ndina thina nake atiriri kilo cio mwe uramakuwa mothe about ciana icio kwenda ireho gwaku ireho gwaku wakwa ni oke ucio wakwa ndeithagia ni oke we ucio we niwe urathumbura ciana anjirire ti wakwa Kiprotich mwiragia bate waku Kiprotich Kiprotich Yes madam. we kunja acha maundu mamwe Madam Chief makarora wega ndenda unyingiririe mundu uyu cero nginya athire ngoja Kiprotich about Madam Chief ndathi cero no ndwake Mzee amka mzee amka atiriri we amka mzee murabe atigane nani amka mzee no we ndakoni wabati ate uyu amka mzee mwana ucio ajire ti wakwa tia kujorota mzee utarea upende uspende amka mzee ona yo kigira mutumia to ucio muikara babu muthuri ucio ni athumburite muno miaka mingi muno ngikandisa indi kumutigana kuthi piu ni athumburite muno agiuka na athuri witu akirwa athomithagie ciana na akiuga ni sawa aretire mbeca mieri ino iri ya ciana ici igiri aretagwo mwana 10,000 na bendi ono cia cukuru no bisi theri andi amwetagia gia kuria arafu riu thutha wa mieri iri akiamberia ati 10,000 ni aga ici 10 thutha wa mieri ithatu ikithira ningeona mwana omwete wake riu akaribaga cia mweri cia mwana omwe riu nona riu nirathinyiririka muno ni mbeca cia bisi kira giatuma wigua ambe aikare hau mathaa meriri to ningumwito ha wanyita no kinya DNA wiko we wicua ati bwana ucio no ni ndina uma Madam Chief no uria mukwa mukiagia na mundu mukanegenania no uria mistritire mwana okwa nginya ukamwira ona no ona te waku no ona ni kurakara no te ati mwana te wake ona ngithi kundiari na mwana ni ciana ndagirwo ku
okunono ura mundu ekaga atiriri murekana ntomwe kana mukibetanagia ringi wage anta wino kaya mieri iri ari na mutumia uri ko ndari agea no riu kira kimuthukitie muthuri enda gwikara kwa nyina ni abikanie no nduma kwa nyina riko aturagwo kwa nyina riko athi ekuthi kuthukuma agoka na gasukari agesembia kingira kwa nyina kwa kenda gakinya agikinya kwake agoka imubonu agoka toro nuona murieki riu ndendaga kumenya riu muona ndi thina ucio riu twaturira na ndariria nyina muri mwari na nyina ina ndariria nyina akanjuria riu ikamwira mwana wakwa ndagakinyage guku gwakwa riu ngamuria ati ndukimwira akinyage ino agagitigaga ni tumaburu agiuka kana kiria thukuma kambaga turetera gia kuruga ithua tutina thina na arie gwake ona ndungikiuria mundu no riu mundu athukuma mbeca ndenarete gwaku ndunamenya atinda ku we ndukindu gia kubecia na bindi yo ciana ni nini andura batanginya kuthiki barua ni ungethie bagu etere mundu akuretere mutu ukamugwa gwa marage na nyina gwake kisino ni ngutire nake ona nyina ri abati gwitwa aba nyina ono wa mugendete karibu na kuma nyume ku ndari abikania no ngeumiria maisa tacio kowe utire wakabutu ngumwito aba mwite onake sawa aya ni tukwaje gwikinya bwainde umburia kindu thaa kenda nigukorwo ndarikia na cindori ni sawa thank you aya